Minista NDUNG'U wa Kigina Davis Chirchir na Minista Munene MUSALIA Mudavadi megutanyitwo gwikinyia mbere ya mbunge ya Senate kiroko kia umuthi gucokia imwe cia ciuria cia Maseneta ikonainie na ministeri cia undu uria na kuri uguo utanahanika thutha wao kung'athia gwikinyia giikaro kia umuthi. Unfortunately, we have since received communication from the three CSs that they will not be able to attend this session for purpose of responding to these questions. Mudavadi egutanyitwo gucokia ciuria ciĩgiĩ arĩithia mahiũ a Kenya arĩa maikirio ngono na magĩthitangĩrwo bũrũri-inĩ wa Uganda na kana thirikari nĩ ĩrateithĩrĩria na njĩra o yothe kũmahonokia na kũmacokia gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa Kigina NDUNG'U nake egutanyitwo gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirikari gũcerithĩria gũtũma kĩgĩna kĩa rũhonge rwa NHIF. Rĩrĩ nake Davis Chirchir egutanyitwo gũtarĩria wega ngirimiti ya ũgũri wa maguta gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE. That this is not the first time the Prime Cabinet Secretary is failing to appear before this House. And Mr. Speaker, if this does not imply attitude, then what does? The Cabinet Secretary has an attitude about this House. He thinks, Mr. Speaker, that the House is waiting for him so that this morning it discovers that he's not around. Kung'athia gwikinyia kwa atatũ aya nĩ kuonekire gwakĩrĩria marakara ma maseneta arĩa mathingatire SPIKA kũmatacukiria ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Kuona ũyũ ũtuĩkĩte mũtugo wa maminista kwaga gũtĩĩa mbunge rĩrĩa metua gũcokia ciũria ikonainie na ministry ciao. And for the CSs who did not appear today, Mr. Speaker, crack the whip. Give them a fine. Invoke Section 19. Because if you don't do that, we will receive the apologies a minute before we get into the House. I wanted to look the CS energy in his eyes and ask him those questions that I've written down here, Mr. Speaker. But he has run away. And this is becoming a habit even in the committees. This is the time for now us to sanction the Prime Cabinet Secretary so that he respects the House of Equity that represents the 47 counties of Kenya. Harĩ marũa mao kũrĩ SPIKA kiroko kia umuthi Mudavadi na Chirchir maugire magire gwikinyia tondũ marĩ nja wa bũrũri mĩhang'o ya kĩwĩra. Rĩrĩ Professor NDUNG'U augire ciũria iria kwerekeirio ibatie gũcokio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Mr. Speaker, I implore you to find reason in our own standing orders and in the Constitution to censure these cabinet secretaries and ensure that they appear before the Senate to respond to questions. This behavior cannot be left unpunished. I hope in the coming days on my desk, I'll see a motion. I will not hesitate to approve that motion of censure. So honorable senators, do the right thing. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mahurwo wa Gunyama. Mr. Speaker,